Jesu Kristo nĩ mũrĩithi mwega, nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa, meciria makwa, na akandeithia mwĩrĩ ũyũ na akamenyerera, nganyiha na ngathĩka mũgambo-inĩ wa Ithe witũ. Arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, inyuothe mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ ũhetwo nĩ Ngai. Ngwĩraga kũingĩra woro-inĩ, ndũingĩraga nĩgetha ũthikĩrĩrie, ũingĩraga nĩgetha ũtungate Ngai, ũingĩraga nĩgetha ũgathĩrĩrie Ngai na twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. We watinda atĩa kũrĩa watinda ũmũthĩ? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ watinda ũrĩithĩtio nĩ Ngai? Ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra thĩinĩ wamo, ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa marakũmakia, ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa ũrona maritũhĩte na maũndũ marĩa ũrona me mũrigo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndũkae gũkua ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ andũ a Ngai marahotanĩrwo nĩ Ngai, mararũĩrĩrwo nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩwe ũratwarĩrĩria maũndũ-inĩ mothe. Security ya andũ a Ngai ĩkumana kũrĩ Ngai, ũhotani wa andũ a Ngai ũkumana kũrĩ Ngai, na tha cia Ngai witũ nĩ igũtũkinyĩrĩra. Ũmũthĩ nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno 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 na thimũ na message nyingĩ, na nĩ tũrabatara word of encouragement, tondũ andũ nĩ magereire maũndũ-inĩ maritũ, no nĩ wega ũmenye tiwe wĩ wiki wĩ maũndũ-inĩ maritũ. Bwana asifiwe sana. He kiumia ndanyitire message cia andũ kwenda kwĩyũraga, kwenda kwĩyũraga, nginya ngĩra Ngai ĩhĩ, ruo rũrũ nĩ rwakĩra. Na ngĩthaitha Ngai mũno, no ngakena tondũ andũ arĩa othe mandĩkĩte message na arĩa othe mahũraga thimũ, gũtirĩ mũndũ wahotire kwĩyũraga. Nĩ ndarũgamire mwanya-inĩ ũrĩa Ngai ahotithirie, na ngĩaria na arĩa ndakinyĩrire, na ndũkone ũndũ mũritũ to ũhũrĩirwo nĩ andũ ta 10 mararia rũthiomi rũmwe, nĩ ndĩrenda kwĩita, reke ndĩrute muoyo. Nĩ ũgwati. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Onawe hau ũikarĩte ti atĩ hena gĩkeno, no ndũkae kũriganĩrwo we ndũrĩ irima rĩngĩ ũgũikio rĩa mĩrũthi, we ndũrĩ mwaki-inĩ ũngĩ ũgũikio. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩrathimaga ciana, tũgĩciaragĩria kĩrathimo, cikĩaragĩrio kahora kahora, o nginya wone mwana ũcio nĩ oka moko-inĩ maku ũrĩa ũrenda. Na kwanja thikũ ici ũmenye ciana icio itirathĩka. Wona nĩ agwathĩkĩra kana hena dalili ya gũgwathĩkĩra, ũbatiĩ kũruta igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. So ũguo rĩ, tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, na tũthiĩ na mbere na gweterera Ngai. Nĩ njũririo kĩũria haha kĩaritũha nĩ mwanake ũmwe, na Ngai witũ nĩ ĩkagĩthire kũ? Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Kĩũria kĩu ndirakĩona, ndĩrona ingĩ, no ndakĩona o harĩa ngũkĩonera no tũgũthoma, na ndiendaga gũthoma ũndũ kwaria ũndũ itaramenya wega ũrĩa ũhana. Anjĩra we nĩ mwanake mũnyinyi nena mĩaka 24, nĩarĩkĩtie thukuru, nĩathomete wega, nĩahĩtũkĩte nginya university wega, nginya 26, ena 26 years, nĩahĩtũkĩte nginya university wega, na ndarĩ etukania, ndarĩ etukania university, na njĩra nĩeyũĩ ũrĩa atariĩ, ndarĩ anyua kĩndũ kĩngĩmũthũkia kana kĩndũ kĩngĩmwĩhia. Thikagĩrĩria ũira wa mũndũ, na atũrĩtie mwĩhokeku Ngai-inĩ mĩaka ĩyo yothe, na njĩra kũrĩkia campus wĩ mũhonoku, niĩ ndarĩkirie ndathire kũruta igongona. Anjĩra ona ndokire kũu gwaku njatha-inĩ no ndiamenyire, ndwamenyire tondũ maandĩko manjĩrĩte ũrĩa guoko kwa ũmotho gweka gũtikamenyithie kuo ũrĩa ũngĩkira. Gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre wake atũrĩte mwanake mwĩhokeku, mwanake mwĩtigĩri Ngai, mũndũ mũthomu. No rĩrĩ athi kwambĩrĩria relationship gũtirĩ nyitaga, na rĩrĩa onire mũirĩtu ũkũmwenda na mũirĩtu ũkũmwĩtĩkĩra na andũ mekwambĩrĩria maica, oigĩte ona okorwo tũkwambĩrĩria kwendia matu, no nĩrĩo mũndũ wa kĩrathi gĩake, mami wao arahurũka mysterious death, ũrĩa ũngĩmũnyitĩrĩra, ũrĩa ũtũmĩte akũre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tondũ niĩ mami ona ndiroraga kũringana na ũrĩa kũnjĩra, mami ndiroraga ũrĩa athomithĩtie, ndoraga ũrĩa nderete kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na arahurũkire na age ya 49 years, tondũ anjiarĩtie mũnyinyi. Anjũria atĩ Bishop, biũ biũ kwĩ Ngai, ta njĩra maĩ kana kwĩ Ngai, ndikae gũteanga ihinda, ndikae gũteanga mathaa. Bwana asifiwe sana. Ndikae gũteanga matukũ, tondũ nĩ ndaigua ndathira harĩa itangĩhota. Ariũ na arĩ ithe witũ, andũ kũrĩ meruo-inĩ rũngĩnyitĩka na marabatara ũteithio wa narua wa kĩmeciria, wa ngoro. Mwathani arogocwo. Nĩ hĩndĩ wambĩrĩria mũtũrĩre, nĩ ũtũrĩte Ngai-inĩ, ndwĩtukanĩtie na anake kana na airĩtu, ũgacoka ũkiuga wambĩrĩrie mũtũrĩre wa kĩrathimo, tondũ nĩkũnjĩraga mũirĩtu ũrĩa ndatwarĩire mami wa mbere nĩ amũregire, na nĩ njũĩ my mom nĩ mũhoi Ngai, akĩnjĩra kwao kũhana kũhana kũhana. Wa kerĩ, wa gatatũ aranjĩra ĩno nĩ ndungata ya Ngai, na rĩu ndungata ĩno ya Ngai mami aiyũkia, ngĩkena na ngĩigua nĩ ndaiganĩra. Ti gũcagũrĩrwo acagũragĩrwo mũtumia nĩ mamu wao, nĩ understandire ũndũ ũcio na njĩra ya kĩroho, no andũ rĩngĩ no makĩaria ũrĩa megũkĩaria kana makiuga ũrĩa megũkiuga. No rĩrĩ tũgĩthiĩ tũkĩmenya kwa mũirĩtu, tũkĩambĩrĩria process ya ũhiki rĩ, mami witũ arahurũka. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kana nĩ ma biũ kwĩ Ngai? Bwana asifiwe sana. Wambe ũmenye ũcio nĩ mwana, no ti mwana ũkĩrĩ mũnyinyi, tondũ mũndũ ũkĩrĩ na 26 years no mũndũ mũgima, na nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ maingĩ, na nĩ mũndũ ũhĩtũkĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ, no nĩ aingĩra kĩgeranio-inĩ gĩkĩ. Ndona ngoro nyingĩ ciĩna ruo, Na o mũndũ ena thĩna wake. We wĩna thĩna wa grade yaku na waku ndingĩtoria. Niĩ ndĩna thĩna wa grade yakwa na scale yakwa, na we ndũngĩũtoria. No ngoro ici nĩ irabatara kũnyitĩrĩrwo, ngoro ici nĩ irabatara gũthaithanĩrĩrwo, tondũ ngoro ici nĩ igereire maũndũ mangĩ ciatũra mĩtwe. Nĩ ũrĩa mbaruni ũngĩhuhĩra ũhuhĩre ũhuhĩre ĩbastaga. Ũguo nĩguo mĩtwe ya andũ aingĩ ĩhana, noguo nĩguo ngoro cia andũ aingĩ ihana. Mwathani arogocwo. Ndamwĩra ndũkamake, rũciũ nĩngagũcerera. Kĩũria ningĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩritũ anjũririe, we no ũke gwitũ? Are you serious? Kana ũranjĩra nĩgetha bwana? Ndamwĩra ngoka kwanyu, ũkanjoya handũ hana ngoka kwanyu. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa kũgeria gũthara ngoro ĩno, tondũ wa kũgeria gũthara meciria maya. Bwana asifiwe sana. Tondũ tareke twarie tandũ, twarie rĩu tandũ, ta njĩrai atĩrĩrĩ, mwana ta ũcio angĩoya mũkweite rĩ, githĩ ndũrona ena kĩhoto gĩa kwĩruta muoyo? No ndarĩ na kĩhoto maitho-inĩ ma Ngai, ndarĩ na kĩhoto kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie kwĩruta muoyo. Agĩkinyĩrĩra nĩ kũria kana biũ kwĩ Ngai na atarĩrio wega kana biũ kwĩ Ngai, ndarorio ũguo nĩ gũtũrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre, na Ngai witũ nĩ arũĩrĩre andũ. Kana nĩ tũkoragwo na mũrigo ũngĩ ũkuaga ũgatigwo, ona wehingĩra wabici ũguo ũkaigua ta ũngĩrĩra maithori ugĩrĩrie, no waigĩrĩria andũ arĩa makũrũthĩrĩirie nĩ waingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Na hinya wa Ngai rekei ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, ndũkae gũtururio nĩ maũndũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo, ndũkae gũtururio nĩ ruo na thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, ndũkae kwagagio nĩ maũndũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo o harĩa ũrĩ, ndĩrarorire ndĩrona he hĩndĩ Gĩkũyũ kĩagwatanagia ngwatio ya mĩgũnda kũrĩmwo, ũkonaga nĩ kũrarĩmwo gũkũ, ona aingĩ anyu nĩ mekorete ũndũ-inĩ ũcio, magacoka magathiĩ mũkarĩma kũu kũngĩ. Niĩ ngwatio-inĩ ĩyo rĩ, anga ndathire o igĩrĩ ngĩona nĩ ndĩrahatĩrĩrio nĩ andũ acio, tondũ kamũgũnda gaitũ karĩ kanini, niĩ ngagĩthiĩ kĩbarũa. Mũgathiĩ mũgakĩrĩma kwa ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũrabatara ngwatio ya mahoya. Ũgakorwo atĩ no wambate kĩrĩma nĩ tondũ wa mũndũ fulani, no wambate kĩrĩma nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Hinya ũrĩa wĩna kĩgongona kĩa Ngai na ũhoti ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndũkae kũnyihanyiha kana ũthire. Ndĩrarĩirie andũ ũhoro wa makũmbĩ, na ũhoro ũcio no nyonire wĩkĩrĩtwo haha message-inĩ. Ciama ici mũthiaga nĩ njega, nĩ ikombanagĩra mbeca, nĩ irutanagĩra maũndũ. Mũtumia ũngĩ anjĩra We na nĩ arĩhĩte, arathomerwo thirĩ wa garanta wake, okire na akuo ng'ombe 5 ciarutwo kiugo ciathiĩ. Ndarigwo atĩ kana kaingĩ indo cia thakame itahagwo. Na aratahwo ĩ nĩ gathirĩ gatarĩ kanene na nĩ ka garanta. Hĩ, Bwana asifiwe sana. Anjĩra nĩ ndekĩra mũhũri ũhoro wa makũmbĩ kũnyitwo, no ũcio wa ng'ombe nĩ twakĩhang'a na twagĩtigĩrĩra ng'ombe nĩ ciacoka. Bwana asifiwe sana. Ona he mũtungatĩri wanjũririe advice, akĩnjũria atĩrĩrĩ, ĩtanjĩte ngũrie ya kibishop, nĩ ũrĩ warũgama kĩgongona-inĩ wĩna marakara biũ nginya ũkaremagwo nĩ kũhunjia? Atĩ no ũgere ngero kanitha ĩyo. Na tondũ mũrata wakwa ngĩmwĩra ti atĩ marakara matiũkaga, ti atĩ ruo rũtionekaga, no nĩ kũrĩ mũcirika ũkire arehe ruo rũu rwake harĩ we, netĩkirie akinya harĩ we ruo rwake nĩ rwathira. Na tondũ ngoro ĩyo nĩyo wĩtĩirwo, no nginya ũmĩtungate na ũmĩteithie. Aciari a tene nĩ marĩ tha, kũngĩagĩire ng'aragu mahang'agĩra ciana o rĩngĩ makarara mahũtiĩ. Arĩu mambaga kũrĩa we, arĩu nĩ aritaritũ hanini. Aciari a tene ruo rwa mwana nĩ marũkuaga. Arĩu nĩ ambe ahũne acoke akũhang'ĩre, no aigua. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ũrona makanitha ona matirakua ruo rwa andũ, marakua mĩhuko ya andũ. Ira nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia ũmwe watunyirwo mbeca nyingĩ mũno nĩ mũtungatĩri ũmwe gũkũ Nairobi haha Thika Road. Erĩtwo endie nyũmba yake ya Runda, Ngai nĩ oiga. Akenete mũno, akĩnjĩra Ngai aramũheire mũgũnda handũ hega o kũu Runda, negwaka nyũmba thaka gũkĩra ĩyo yathire. Ndera Ngai ũrogocwo, tondũ okire ngoro-inĩ ya ngoro yake mũtarũrange na akĩrumanio nani, akĩrwo thiĩ kũu kwa Nding'ũri nĩwe ũhoyanagĩra tũhũ na nĩwe ũrĩire mbeca cia mũndũ, atĩ Ngai nĩ oiga. Nĩkĩo ndĩmũthomithagia ũhoro wa mũndũ gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, na mũndũ we no warĩrio nĩ Ngai. Ndĩna ibataro rĩa ũndũ Ngai akwarĩrie, ũkue mũrigo ũcio ta wĩ waku, ona itegũtinda ngĩkwĩra ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra njĩra iria Ngai amũgereirie na raini iria ciothe Ngai amũgereirie, ndera Ngai nĩ thengio. Ta rĩu na ithuĩ ira twarara nduma-inĩ, thitima nĩ irengirwo gĩtingĩ-inĩ tĩ mbirũ ya 250 nga mathate, na marenda mahakwo 100,000. Ndĩramera rengai, nĩ mwenda kũmenya gĩtingĩ mũmunye, tiga rĩu kũrengera igũrũ, ndikũhakana. Haya, ndĩrakĩihũria na kagenerator nako gagoka gaka blast, mũgaikara nduma-inĩ na mũrĩ ahonoku. Mwathani arogocwo. To Caitani arenda gũkuonia nĩ wĩkire ũru nĩ kwaga kũhakana. Caitani arenda gũkuonia githĩ ndwĩrirwo ũrute 100,000, mbeca icio ingĩ iteanĩrio. Bwana asifiwe sana. Hey. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mathiaga kũria soja atĩ mũndũ ũyũ ahana atĩa? Rũciũ rwangĩmũthaitha ndaramaka ona studio yahora atakĩrĩ yakwa niĩ gũkũ gũtirĩ ũhoro wa kũhunjagio no mwathũkĩrie. By the way, niĩ ndingĩandĩka ibuku rĩakwa, biography yakwa ndingĩmĩandĩka tondũ ĩno nĩndandĩkĩirwo nĩ mwathani ndũreke thome ĩno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkaritũha na ndĩrera maitũ wake wona nona ruo rũrũ tũragerera, reke tũririkane andũ aitũ tondũ nao me thĩna-inĩ, reke tũmahoere. Bwana asifiwe sana. Mũtigakue ngoro nĩ mbara iria Caitani athugundĩte, na ndũgacenjie meciria. Ti kuga atĩ ithuĩ tũikaraga maica nyũĩ tũngĩaga gũthingithio ona ithuĩ no tuone tarĩ hinya witũ. Bwana asifiwe sana. Tũngĩaga gũcerehũrwo kaũndũ ũguo na maũndũ macio monekaga mũkoragwo na advantage, tũgateng'era kĩgongona-inĩ tukera Ngai nĩ thengiũ tondũ wacio mahake computer citũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wacio marenga thitima, twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. No gĩcoka gũkũ ũroka ũgĩthekaga ũkarigwo atĩrĩ ĩkaga nginya ona ũkonaga ta kwĩna ũtheri. Ta reke tũtuĩke andũ a kũhũthagia maũndũ, tiga kũritũhagia maũndũ. Ũngĩenda gũtorania mbara, tiga kũritũhia maũndũ. Niĩ ta niĩ ũngĩgetera nyone ũndũ mũnene, ũgũkorwo ũrĩte kanitha maita matatũ na ũgacoka, ndingĩona ũndũ mũnene. Na ti atĩ ndikuaga ruo rwa andũ aya. Bwana asifiwe sana. No tondũ Ngai nĩ ahete weri, ingĩkuonia kwĩna thĩna rĩ, ĩ we nawe thĩna ũcio ũkũwona maita maigana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ nĩ momanĩrĩrie na andũ makuanĩre mĩrigo na andũ mahoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kũrĩ mũtumia ũmwe ũhũrire thimũ anjĩra nĩ ekũrengwo kũgũrũ, arerirwo ena cancer na nĩ ekũrengwo kũgũrũ. Ndamwĩra ũgoka kanitha-inĩ Sunday, na ndamwĩra ndathikĩrĩria ndiraigua kũgũrũ kũrarengwo, ndathikĩrĩria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, tondũ rĩrĩa kwĩ mbara nditũ nĩguo prophecy cionekaga cia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamwĩra ndathikĩrĩria niĩ na ndarora maũndũ ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Ngai ahete, ndirona kũgũrũ kũrarengwo. Anjũria nĩ mandagĩtarĩ makĩhĩtũkĩtie mothe. Ndamwĩra wona wetĩkia Ngai na twetĩkia Ngai na twarũmĩrĩra uge wa Ngai, Ngai nĩ ekwĩgocithia na kũgũrũ kũu gwaku. Anjĩra atĩrĩrĩ, no njĩtĩkie nĩ tondũ wa ũndũ nyonete. Andirikania ũhoro wa mũtumia twahoire agĩthiĩ gũthĩnjwo tumor, ena tumor mũtwe, nginya gũkoma akomaga ahingũrĩte maitho na mĩtambo-inĩ wa Gĩthũrai 44. Hĩndĩ ĩyo naguo nĩgetha mũtumia ũcio ahoerwo ahone rĩ, ndagerete mbara ngarora na hamwe. Bwana asifiwe sana. Bata nĩ gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa. Ti kuga ndona mbara mũkĩrĩra na niĩ ngambĩrĩria kũrĩra. Oh, niĩ nĩ ngamenya nĩ ihinda rĩa kũratha, nĩ ihinda rĩa kũrekereria prophecy, nĩ ihinda rĩa kũhoera andũ makahona. Bwana asifiwe sana. Ti hĩndĩ yothe ĩkoragwo ĩrekereirio ĩyohonio, ti hĩndĩ yothe ĩkoragwo ĩrekereirio ya prophecy. Nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtaũkwo wĩ mũndũ wa Ngai, na ũgakoragwo ũkĩmenya nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra ũndũ ũrĩkũ. Rĩrĩa wona kanitha wothe nĩ wanegena na nĩ wakaya na nĩ waigua ruo, ũkamenya hena ũndũ ũrendwo wĩke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo Ngai nĩ areka ũndũ ũgakũgegia rĩ, ndũkae kũdauti Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ndĩra mũtumia ũcio, tiga wasiwasi, niĩ ndarũthĩrĩria. Harĩ ũngĩ worire kanitha, ahete rũgano rwa baba wao. Baba wao mũmũciari, ngĩnjĩra ĩ baba nĩ mũrwaru na nĩ akoma thibitarĩ na ngwendaga ũmũririkane. Ngĩmwĩra baba wanyu nĩ arĩkĩtie wĩra, ndaiguithĩka hoere ngoro yaku thayũ na gĩkeno na ũiganĩre na wĩtĩkĩre. Akĩnjũria atĩ ũroiga atĩa? Ima ndingĩgarũrũka ũguo nĩguo roho wa Ngai andeithie. Ona ũgĩthiĩ thaa 7 ndĩwĩmũkora. Na githĩ mũtiugaga mwĩna hinya? Na andũ aya nĩ ogĩ wa kũrũgamia nginya ikuũ, kũhoera arwaru makahona. Ĩĩ, no Ngai ena hinya wa kũhurũkia mũndũ ũrĩa arenda kũhurũkia, mũndũ ũrĩa arenda gwĩta nĩ amwĩtaga. Ona ti ithuĩ tũrũgamagia, nĩ Ngai. Ti niĩ, niĩ ndirĩ gĩkuũ ingĩhota kũrũgamia, ona ndirĩ mũrimũ ingĩhota kũhonania. Niĩ ti niĩ ndahũrirwo, nĩ Jesu Kristo wahũrirwo mĩtũnda. Ithuĩ twĩrĩtwo twetĩkia, na ndiũĩ kana we nĩ wĩtĩkĩtie ũrĩa njĩtĩkĩtie. Mimi sijui. Bwana asifiwe sana. Na nĩ magĩkinya thaa 7 thibitarĩ ĩhĩtũkĩtie na ndagĩka 10 rĩ, akĩrwo pole, akĩhũra thimũ, akĩnjĩra nĩ ndagĩa na thayũ, nĩ ndaiganĩra. No rĩngĩ twetagĩrĩra kũigua maũndũ mega, maũndũ mega, maũndũ mega. Ayubu akĩra mũtumia wake, ako anga ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro, anga tũrĩ na moko ma kwamũkagĩrwo maũndũ marĩa mega mũiki. Bwana asifiwe sana. Rekei tũkamũkagĩra magerio, tũkamũkagĩra marĩa moru, marĩa mega moka no haleluya. No ndũkeyende uge atĩ ũrĩamũkagĩra maũndũ mega moiki, kũu nĩ kwĩyenda, na wahota kwaga gũtobora, tondũ rĩrĩa ũru ũgagũkora kana kĩgerio gĩgagũkora, ũgakorwo tũkoyanĩtio na ũgĩka kĩgeranio kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai arongerera ngoro cianyu wĩtĩkio. Ngai arongerera meciria manyu wĩtĩkio. Ngai aromũhe hinya. Tũtirĩ ona moko tu ma kũrathimana. Nĩ ũgĩũkĩra ũthiĩ ũkarathime andũ ũgakora thitima nĩ irengirwo. Nĩ ũgĩũkĩra ũthiĩ ũgĩtĩa hanini ũguo atĩ ona marenga nĩ sawa, ndĩna generator ĩrĩa nene ĩkahũra na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa tũrabatara nĩ wĩtĩkio. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ngai arongerera ngoro cianyu wĩtĩkio. Ngai arongerera meciria manyu wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwanyu Ngai aroreka rwarie ndeto ng'ima, ndeto ũtangĩcukĩrwo, ndeto ũtangĩoroterwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai angiuga nĩ egũkũhonia na Ngai anyonie nĩ egũkũhonia, niĩ ndiĩtigagĩra kwĩra mũndũ tondũ ti niĩ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe kwagĩire na thĩna mũno, andũ ndatungataga haha Gĩthũrai, kamwana kamwe gakĩrwara private part, na ũndũ ũcio no ndĩwarĩtie. Na tondũ ithe akĩrĩ secretary wa kanitha, gũgĩtuĩka nĩ gegwĩkwo operation, nĩ gegwĩkwo atĩa, na gũgĩgĩkwo harambĩ, mbeca cia deposit igĩgĩethwo, na maini harambĩ nĩ niĩ ndahunjagia Sunday ĩyo nĩgetha karoke the following day Monday. Na rĩrĩa ndarũgamire kũhunjia, roho wa Ngai ũkĩministra gũtirĩ operation ĩgwĩkwo, na mwana ũyũ wamũigĩrĩra moko nĩ ahona. Na niĩ noguo ndekire, ngĩmera ĩhĩ, gũtirĩ operation ĩgwĩkwo, na hĩndĩ ĩyo mbeca nĩ irĩkĩtie kũrutwo, na mwana ũyũ nĩ ndamũigĩrĩra moko na Ngai oiga nĩ amũhonia. Ndĩrona ndaimono njũru kũndiru nayo ta ndini. Na nĩ gwathondeketwo rĩrĩ mahoya mangĩ ma gũthiĩ kwao mũciĩ thaa 8, na gũgĩtuĩka no niĩ ngũgĩthiĩ gũkĩhunjia. No gũkũ kanitha-inĩ githĩ ndũthogire, ũthogire maũndũ. Nĩwona kũrĩa nginya to kũgeithio, ũngĩgeithio nĩ mũndũ no ngĩũmĩrĩria tu ta mwana wa kahĩĩ we. Ngĩthiĩ na tondũ nĩ ngũhetwo kĩhunjio na gĩtiĩcenjia ngĩkĩhunjia, no gũtirĩ mũndũ ũroiga amen tondũ nĩ ũcanganyire andũ. Tondũ korwo Ngai nĩ ekugĩte nĩ ekũhonania rĩ, githĩ ndangĩkiugire ona harambĩ ĩtĩre, tondũ andũ mendaga Ngai athiĩ na program yao. Andũ mendaga Ngai athiĩ ũrĩa o marenda. Haya, ona ndarĩkirie fellowship tene ngĩinũka tondũ rĩrĩ nĩ kwagire thayũ, ndũraiyũkio ũrĩa ũroiga ndũraiyũkio na ndũranyitwo. Bwana asifiwe sana. Na hau ngĩnikinĩmwo, we ndũkenda kũmenya ũrĩa manikinĩmire we. Na makĩroka thibitarĩ rũcinĩ tene Monday, na niĩ ngĩkinya thaa 7 ndarĩ hau. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mwana watwarĩtwo operation nĩ andũ aingĩ ta ũcio, mamũrigicĩirie hau. Ona ndageithia nginya chairlady wa kanitha, nginya chairman gũtirĩ wangeithagia. Ona ndamera mwathani agocwo. Na nĩ ndĩrathiĩ ngenete mwathani arogocwo. Amen. Ndĩhona ndĩna thayũ, Jesũ nĩ mwathani, ona ithuĩ taguo. Cio marorete na kũrĩa. Ĩ andũ metĩkagia Ngai ũrĩkũ? Nĩ andũ metagĩrĩra Ngai ũrĩkũ? Kamũtendete Ngai ũyũ wa igũrũ. Ngĩigua naniĩ nĩ ndathire ngĩhingĩra kĩoro gĩa thibitarĩ cia Kenyatta, ngĩra Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ndũkae kũnjonora. Niĩ no ũnjonore no ndũgaconore kiugo gĩaku tondũ andũ aya nĩ mekũhũthia Ngai he gũtĩĩka. Tũikarĩte hau ndagĩtarĩ mũnene agĩkinya, ndĩrakwĩra wakinyaga mbere andũ magakweherera. Kwanja tareke ngwĩre, hĩndĩ ĩyo ndoimire kĩoro gĩa Kenyatta, ndoimĩrĩire andũ ngĩkora nĩ mongererekire othe makĩehera, ngĩciria hihi no nganginyire kĩoro gĩa Kenyatta, no ngĩkora nĩ ndĩkĩmenyereire wega. Ndagĩtarĩ agĩkiuga mwana akĩingĩrio, akĩrora mbica, akĩrora mbica, akiuga ta nĩ thiĩ njokererwo mbica ĩno rĩngĩ narua. Ĩgĩtwarwo ihenya ihenya thaa 8:30 mbica ĩgĩũka. Akiuga mwana ũyũ ndabatiĩ operation, mwana ũyũ abatiĩ kũheo ndawa cia 2 weeks twambe tũrore ũrĩa egũikara tondũ nĩwe ũrahĩtũkĩtie operation rĩ, ndina understand, twambe nĩ matirutanaga nguo, twambe tũthome kĩrĩa wega, no nĩ ambe aheo ndawa cia 2 weeks. Operation ĩgĩtĩrio. Magĩcokerio riboti, ĩhĩ ndagĩtarĩ auga mwana ambe ainũke athiĩ aikare 2 weeks anyue ndawa. Othe ningĩ magĩũka kũhĩmbĩria mwathani arogocwo mũno ithe witũ, ngĩmaikania na kũu ndikwenda ũhinga. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndiacokire kanitha-inĩ ũcio. Kwanja Sherry nĩwe wokĩte na gĩtambaya ohete nginya matũ hakuhĩ ohe haha ũũ. Mwathani arogocwo mũno ithe witũ, ngĩmwĩra ndikwenda ũhinga, tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ. Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake tiwe mũĩ. Na nĩ ndamaka. Niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ, ndoiga Ngai nĩoiga nĩ ekũhonia mwana rĩ, nĩ gũkena megũkena na maiganĩre. Ngĩkora hena ũrutani ũngĩ ona niĩ ndĩrenda kũrutwo, tondũ andũ matirĩ na wĩtĩkio. Ngai witũ arotuongerera wĩtĩkio wĩra-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Ona ngĩ manjoria kana wĩna ngari ya kũinũka kana tũgũkue tũkũhe lift, we no ũingĩre ngari cia andũ mataretĩkia Ngai waku amena Kristo, nĩ magĩthiĩ gũkũng'era na kũu. Ngĩmera ndĩna tigiti. Na tareke ngwĩre, wĩtigĩre Ngai. Mũtumia ũmwe warĩ Sherry akiuga, rĩu ndũkwenda gũkua na ici cia andũ ehia. Niĩ ti ndamwĩrĩte arie ũru na ndiamũcokeirie, no ndagĩkwĩra ĩyo ya mũndũ mwĩhia yoragire mũrũme haha Clearwax Gĩthũrai. Na no niĩ ngũkorwo kanitha-inĩ, ĩhĩ mũthuri wa ng'ania rĩ nĩaronire mũtino na kũratuĩka nĩ arakuire ecete mocarĩ. Ngĩmera reke tũrĩkie kanitha, Ngai witũ ti warĩ akuũ, tũcoke tũthiĩ tũkahakikice. Anjĩrire ici ngari nĩ cia andũ ehia, ĩyo ya mũndũ mwĩhia yoragire mũndũ mwĩhia mũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai ndanyũrũragio kanitha wothe tondũ akĩrĩ o mũndũ mũnene kanitha-inĩ, makiuga ĩhĩ gĩtingĩthomeka nĩ twambe. Ngĩmera ũrĩa ũgũthiĩ nĩ athiĩ, niĩ ndigũthiĩ. Angĩkorwo nĩ akuĩte ti wa Ngai witũ, tũtirĩ ngwatanĩro naku. Nginya mũndũ ũmwe akiuga, ũyũ mũndũ nĩ mũritũ ĩ, ũyũ mũndũ nĩ mũritũ, niĩ ndigũthiĩ, kethome. Tũgĩthoma tũkĩrĩkia thaa 6:30, ngĩra andũ thiĩi rĩu macakaya. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera ona baba witũ akua ndarĩ na crusade Mũrang'a, na ndiatigire gũthiĩ kũhunjia atĩ tondũ nding'ũrie mocarĩ. Nĩwe ũkuire, niĩ ndikuĩte ndĩ muoyo. Ndatigire nĩ ahurũka wega na nĩ aigua, ngĩmenya ndigũtĩria gĩthomo. Ndigũthũkia kĩgongona kĩa Ngai. Na tũkĩrĩkĩrie Sunday nĩguo ndamerire na rĩu rĩ ndatigire mũthee ahurũka Thursday, ngĩmenya ndikũmũthũkia meciria, ndigũthũkia crusade tondũ yarĩ njũke mũno. No ngĩmenya tũkĩrĩkĩrĩria Sunday rĩ nĩngũmũhe ũhoro. Makĩnjũria waregire gũtwĩra nĩkĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ngĩmera Ngai andeithirie ngire tondũ crusade ĩyo yokĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno. Na nĩyo crusade ĩrĩa ndahunjirie ĩkĩhonoka andũ aingĩ mũno. O mũthenya kwahonokaga andũ 170, andũ 80. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto gĩkĩmahe ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ti wega kũharaganagia wĩra wa Ngai ũkĩmenyaga. Wahota gũkorwo nĩwe wĩ kĩgeranio-inĩ, woneke wĩtĩkio waku ũtariĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩambũra kĩgongona Ngai atanjĩrĩte nyambũra. Ngai witũ nĩ mwega. Na andũ acio othe a Murang'a mokire mathiko to mokaga gwĩkĩra ũira. Bwana asifiwe sana. Makiuga hihi nĩ ũngĩatwĩrire. Nĩ twamaka. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrabatarania wĩtĩkio wĩ igũrũ wĩra-inĩ ũyũ. Ũyũ ti wĩra wa kũrutana wĩtĩkio wa itherũ, na ti wĩra wa kũruta wĩna guoya. Ndũrabatarania iguoya. Hayai. Tau nĩ ndĩrakenire nĩ maũndũ marĩa Ngai arekaga tũgerere thĩinĩ wamo, tondũ makoragwo marĩ na ũrutani, na kũrĩ o ũmwe tu Ngai aguũragĩria ũrũgamaga nawe financially, spiritually, mahoya-inĩ, na hinya wa Ngai ũkonekana. Bwana asifiwe sana. So ũguo mũtikorwo nĩ hinya, ũmanĩrĩriai, ĩkĩranai hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Bwana asifiwe sana. Ndũgathake na Ngai na ndũkandauti Ngai. Ũguo andũ arĩa othe maragerera maũndũ-inĩ mena ruo, maũndũ-inĩ mena mathĩna, mathĩna maingĩ, ndũkabacanie wĩra wa Ngai, ndũgathũkie wĩra wa Ngai, ũmĩrĩrie tu. Ruo nĩ ruonekanire, mahĩtia nĩ monekanire, no nyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na ira nĩ tũrathomire wega ibuku rĩa Timotheo, na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ ngwĩcirĩtie tũrĩ maandĩko-inĩ maya ma kũguũrĩrio, ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Judasi, Judasi 1, kamũra-inĩ ka mbere. No ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩho ĩ thĩinĩ wa Judasi 1 kamũra-inĩ ga 5. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ Judasi, ngombo ya Jesũ Kristo, na mũrũ wa nyina na Jakubu, ngwandĩka marũa maya makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo, andũ arĩa metĩtwo, nĩo arĩa mendetwo na wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai Ithe witũ, Magaikaragio haho nyite muno marĩ a Jesu Kristo. Magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Ĩ nĩ ũĩ ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta gũikario wĩ wa Jesu Kristo. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta kũmenya we wĩ mũndũ ũmwe wa arĩa metĩtwo na nĩ arĩa mendetwo, na mendetwo na wendani ũrĩkũ? Ũrĩa umaga kũrĩ Ngai Ithe witũ. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yaku. Wambe ũmenye atĩrĩrĩ, wendani ũrĩa wendetwo naguo umanĩte na kũrĩ Ngai. Gũikario ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ona wagerera thĩna-inĩ, ona wagerera ruo-inĩ, ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Wendo ũrĩa wendetwo naguo, wendetwo na wendo mũnene ũrĩa umaga kũrĩ Ngai Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na gũikario ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũbatiĩ kuga ameni na wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ ndamenya nĩ njikaragio ndĩ wa Jesu Kristo. Nĩ ndakena nĩ kũmenya ona ndĩ ruo-inĩ ona ndĩ thĩna-inĩ nĩ kũrĩ wendani ũrĩa nyendetwo naguo. Ona rĩrĩa wĩ mwaki-inĩ ũikaragio ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ũikaragio kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ũikaragio ũrĩ wa Kristo. Rĩrĩa wĩ irima-inĩ rĩa nduma, irima-inĩ rĩu rĩa nduma nĩ ũikaragio nĩ Ngai, na ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Rĩrĩa Jeremia anohwo moko na magũrũ na agaikio mũtondo-inĩ wa maĩ, irima-inĩ rĩa maĩ, aikaragio kũu mũtondo-inĩ ũcio arĩ wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo ũrarũgerera ũikarĩtio nĩ Jesu Kristo. Kau kĩrĩ ũndũ ũngĩ mwega ũgĩkĩrĩte ũũ, gũikario nĩ Mwathani, gũikario nĩ Jesu Kristo. Ona hĩndĩ ĩno twĩ nduma-inĩ nditũ na nduma nene, tũikarĩtio nĩ uge wa Ngai, tũikarĩtio tũrĩ andũ a Kristo. Tareke ngũcokerera rĩngĩ. Nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu. Na kĩrĩa kĩratũma tangathe haha tondũ menye nĩ harĩ Judasi Mũsikariota, tondũ korwo mamandĩkĩtwo nĩ Judasi Mũsikariota tũtingĩmathoma ithuĩ, ndũgathake na ithuĩ, ithuĩ watuonete tũkĩhĩtũka. Mũndũ endie Mwathani witũ acoke atwandĩkĩre marũa ona tũtingĩmatumũra. Tondũ nĩkĩo kĩratũma ũige nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na mũrũ wa nyina na Jakubu. Na tondũ nĩ mwendete Jakubu rĩ, ĩ kana ũrĩa wĩĩtaga James. Bwana asifiwe sana. No nginya ĩtanie nake, tondũ korwo nĩ Judas Mũsikariota tawandĩkĩte marũa maya ndũngĩmatumũra onawe nĩ njũĩ. Onawe Margaret Gatua nĩ njũĩ ndũngĩtumũra maya me ma Judas Mũsikariota. Nĩkĩ ĩtania na mũndũ ũgwĩtwo James? Nĩgetha understand no nyite nũyũ. Nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu. Ngwandĩka marũa maya makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo, arĩa metĩtwo nĩwe nani. Menya nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo, nao nĩo arĩa mendetwo. Bwana asifiwe sana. Nĩo arĩa mendetwo na wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai. Ugai amen. Ũcio nĩguo wendani. Na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Wĩ mwĩte, Bwana asifiwe sana, wĩ mwende we, na nĩ ũikaragio nĩ Jesu Kristo. Atĩ na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Ũikaragio wĩ wa Mwathani, ũikaragio wĩ wa Jesu Kristo. Ng'aragu-inĩ ĩyo wĩ thĩinĩ wayo, kahinya kau ũrona nĩ ũgũtobora nako ti gaku, tiga atĩ tondũ nĩ ũrarĩte ira, nĩ gũikario ũikarĩtio nĩ Jesu Kristo, na wendo ũrĩa akwendete naguo nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai Ithe witũ na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Nĩ twanyitanĩra hau aria Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue kamũraini ga kerĩ. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha. Ruo-inĩ rũu wĩ thĩinĩ wa ruo, Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ona makũmbĩ maku manyitwo mĩgwate, ona ng'ombe ciaku ciatahwo, mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũroiguĩrĩra athuri aya tha, na atumia maiguĩrĩre tha, na anake na airĩtu maiguĩrĩre tha na maingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ona wendani ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Ona we mũtumia, mwana waku arakumĩrĩre mũrĩu na oimĩte thukuru, Ngai arokũiguĩrĩra tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. We mwanake ũyũ ũrandaga kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ, ũrutĩtwo kiugo kĩa Ngai kuma ũnyinyi-inĩ waku nginya kũrĩkia thukuru, ũrĩ o ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, tiga kũũrwo nĩ hinya. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. We wĩna ruo nĩ tondũ wa mwana waku, we wĩna ruo nĩ tondũ wa mwanake waku kana mũirĩtu waku, mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota kuga ũkĩrĩte hau. No kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo na nĩkĩo gĩtwĩkĩraga hinya. Kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo na nĩkĩo gĩtũhotanagĩra. Marũa maya ma Judasi, kwĩ hĩndĩ ndamathomire njoetwo igũrũ igũrũ nĩ ahunjia na gũkũ Kamuru, nĩ ndaheaga Reverend Lecha ũhoro ũcio, ngĩhunjia crusade-inĩ, ngĩkwo matharau marĩ manene mũno. Gũgĩtuĩka ndingĩhunjia ahunjia arĩa anene mekuo, nĩ ndoka mũno. Ngai anyumĩrĩire na mũgambo wa marũa maya ma Judasi. Kĩnjũrie warakarwo nĩkĩ, warakara nĩkĩ? Ngĩkũiguĩrĩire tha, ngĩkwendete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩngĩ nĩ ngiraga ngageria gũtara kũrĩa Ngai angeretie mĩatũka-inĩ, mĩaki-inĩ, mĩigua-inĩ, kũngĩ ona ingĩaria rĩ, andũ aingĩ rĩ matingĩtĩkia. Andũ aingĩ rĩ ona no more kanitha, na handũ hokĩũre kanitha ndwambie hurũkange. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ ona wendani. Mũroiguĩrĩrwo tha ariũ na aarĩ Ithe witũ, athuri aya mũroiguĩrĩrwo tha, atumia mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ ona wendani ũgĩe igũrũ rĩanyu. Tiga kũũrwo nĩ hinya, tiga kwaga thayũ, ingĩhĩrwo nĩ thayũ. Mũiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ ona wendani. Ona rĩrĩ wĩ hatĩka-inĩ, ona rĩrĩ wĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩ makũmbĩ maku manyitĩtwo mĩgwate, Ngai aroreka tha ciake igũkinyĩrĩre. Ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai akũhotanĩre, nawe ngoro yaku ĩgĩe na thayũ na gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ona wendani. Indo iria inyitĩtwo mĩgwate nĩ cia gũkũ thĩ. Thayũ nĩ wa Ngai witũ, wendo nĩ wa Ngai witũ, gĩkeno nĩ kĩa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Endwa akwa, Thĩinĩ wa raini ya gatatũ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrerutanĩirie na kĩyo gĩothe kũmwandĩkĩra ũhoro wa ũhonokio ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ, nĩ ndĩronire arĩ wega ndĩmwandĩkĩre nĩguo ndĩmũringĩrĩrie atĩ mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio ta macio tũkwaragia, marĩa matigĩirwo andũ arĩa aamũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩrutanĩria tũkwĩrutanĩria na kĩyo gĩothe kũmĩrĩria ngoro cianyu, na kĩyo gĩothe kũmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩgetha naguo ũhonokio tũnyitithanie tũgwatanĩre hamwe na inyuĩ, tũgacayanĩra mũndũ ũyũ ena ruo tũkamũcaĩra, mũndũ ũyũ ena ruo tũkamũiguĩrĩra tha, kĩgongona kĩa Ngai tũgakĩririkanaga. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega kũringĩrĩria andũ marũagĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio. Rũĩrĩrai ũhoro ũyũ wa wĩtĩkio mũgwatĩirie. Rũĩrĩrai morutani maya ma wĩtĩkio mũgwatĩirie. Na maũndũ maya matigĩirwo andũ arĩa amũre, matigĩirwo andũ arĩa Ngai, andũ arĩa amũre nĩ Ngai, andũ arĩa atherie nĩ Ngai. Na kena nĩ gũkorwo we wĩ mwamũre ũhonokio-inĩ, kena nĩ gũkorwo we wĩ mwamũre kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, kena na ũcanjamũke tondũ we wĩ mũthure na wĩ mũririkane. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ amũrĩre ũhoro ũyũ, no we wĩ mwamũrĩre ũhonokio, we wĩ mwamũrĩre kiugo gĩkĩ, wĩ mwamũre na wĩ mũthure. Ngai witũ arotũteithia atĩ matigĩirwo andũ arĩa amũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe metonyereirie thiritũ-inĩ yanyu na hitho, arĩa maathĩrĩirio tene na tene, arĩa maathĩrĩirio o tene magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagĩra Ngai. Ugai ameni. Andũ matetigagĩra Ngai magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ ũgatuĩka wa mĩtheko, magarũrĩte wega wa Ngai witũ ũgatuĩka wa comedian, magarũrĩte wega wa Ngai witũ. Haleluya. Tareke ngũcokerere hau hanini, tondũ rĩu ahunjia gũtirĩ kiugo matangĩtamũka kanitha-inĩ, gũtirĩ kiugo tũtangĩtamũka. Maũndũ ma ũrathoni, maũndũ mataragocithia Ngai, maũndũ mataratĩithia Ngai, tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe matonyereire thiritũ-inĩ yanyu na hitho, magatonyerera thiritũ-inĩ ya ũthĩnjĩri, magetua athĩnjĩri no ti athĩnjĩri, matonyereirie ũndũ ũyũ na hitho. Arĩa maathĩrĩirio o tene magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagĩra Ngai, magakĩgarũra wega wa Ngai, magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni, ũtuĩke ũndũ wa bichekeco, na magakana ũrĩa wĩ mũnene na mwathani witũ o we wiki, na nĩwe Jesu Kristo. Nĩ ũrataũkwo kana nĩ ũrĩirwo mũndũ wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Andũ matetigagĩra Ngai, andũ mataretigĩra Ngai, andũ marario maũndũ ma ũrathoni nĩgetha kanitha othe kũihũre. Bwana asifiwe sana. No ti athure werwo nĩ Judasi nĩ gwĩtonyereria metonyereirie thiritũ-inĩ ya arĩithi, nĩ gwĩtonyereria metonyereirie thiritũ-inĩ ya athĩnjĩri Ngai, nĩ gwĩtonyereria metonyereirie thiritũ-inĩ ya anabii na atũmwo. No mokire nĩgetha magarũre uge wa Ngai, mokire nĩgetha marie maũndũ ma ũrathoni marĩe na manyue, mokire nĩgetha mathekie andũ tu. Ona nĩ njũĩ aingĩ anyu nĩ mũndũ akĩenda gũthekera na stress he harĩa atonyaga, ũkoiga na to ti kĩrabu nĩ kanitha rĩ, kĩngĩtonya kuo. Ũtaranĩirio na andũ a thiritũ ĩyo metonyereirie thiritũ-inĩ ya andũ arĩa amũre. Nĩ gwĩtonyereria metonyereirie. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe metonyereirie thiritũ-inĩ yanyu na hitho. Nawe rĩrĩa wagĩa na stress he harĩa ũhingũraga YouTube na hitho tondũ ndirakuona, ũgatheka watheka watheka warĩkia ũgacoka ũgacoka. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Arĩa mathĩrĩirio o tene magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagĩra Ngai. Acio nĩ andũ matetigagĩra Ngai, acio metonyereirie hitho-inĩ, acio metonyereirie thiritũ-inĩ ya andũ arĩa amũre, aya metonyereirie thiritũ-inĩ ya atũmwo, nĩ andũ matetigagĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni, na magakana ũrĩa wĩ mũnene na mwathani witũ o we wiki, na nĩwe Jesu Kristo. Ugai amen. Na ũnjĩre nĩ wataũkwo. Haya, raini ya gatano thĩinĩ wa Judasi. Rĩu rĩ, ona gwakorwo kwĩ hĩndĩ mwamenyire maũndũ maya mothe o wega mũkaigania rĩ, nĩngwenda kũmũririkania ũrĩa mwathani arĩkia kũhonokia andũ matuĩke ake, akĩmaruta bũrũri wa Misiri, o thutha ũcio agĩcoka akĩnina arĩa matetĩkĩtie. Hĩndĩ ya kũninwo arĩa matetĩkĩtie nĩ nginyu. Hĩndĩ ya kũharaganio kwa mĩhianano ariũ na arĩa ithe witũ nĩ nginyu. Kwĩna guoya kũndũ guothe. Ongorwo nĩ ndathano cingĩhĩte kũndũ guothe, to bũrũri-inĩ wa Kenya, ona mabũrũri ma nanja, no mũikare mwĩ handũ moro-inĩ ũguo ũigue harĩa nĩ harathano. Acio matiugaga kũrathano, moigaga kwĩna shoot. Ona acio maragia gĩthũngũ nĩ maigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kuna shoot, kulikuwa na shoot mahali pale. There is a shoot there, outside there. Bwana asifiwe sana. Andũ megũthiĩ mamenyere ikuũ. Bwana asifiwe sana. Andũ megũthiĩ mamenyere mathĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũndũ ũrĩa ngwenda no kũmũririkania ũrĩa mwathani ena bata nawe, ũrĩa ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, ũrĩa ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Tiga gũtara mathĩna, tara wĩna mĩhũmũ na nĩ ũrahota gwĩtwara, na weka ũguo ndũrĩ handũ haratura. Tiga ũguo, cokeria Ngai ngatho nĩ ũreĩkĩra igoti, no keĩkĩra gacati ta gaka. Ĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩ andũ makomete mathibitarĩ-inĩ, mabilionea, maraherwo irio gũkũ na mĩbira. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ndangĩyuma haha, ndangĩruta haha etware bata. Ndĩrenda gũkũririkania ũrĩa Ngai akwendete. Rĩu rĩ, ona gwakorwo kwĩ hĩndĩ mwamenyire maũndũ maya mothe o wega mũkaigania rĩ, nĩngwenda kũmũririkania ũrĩa mwathani arĩkia kũhonokia andũ matuĩke ake, akĩmaruta bũrũri wa Misiri, o thutha ũcio agĩcoka akĩnina arĩa matetĩkĩtie. Tiga kwenda kũninanĩrio na arĩa matetĩkĩtie, tondũ nĩ waikio kĩgeranio-inĩ wagwa. Tiga kwenda gũtinda ũkĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Tiga kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai, nĩ ũkũninanĩrio na arĩa matetĩkĩtie. Tondũ ng'ombe ciaku nĩ ciatahwo, tiga kũmaka. Ĩra Ngai nĩ njĩtĩkĩtie. Tondũ waga gwĩtĩkio ũkũninanĩrio na arĩa matetĩkĩtie. No kumĩrĩra kũrĩ arĩa mehithaga hitho-inĩ ya arĩa amũre. Amen. We nĩ ũhonoketio na ũkarutwo cioho-inĩ, ciohoi wa mĩhianano wa Misiri, ũkarutwo cioho-inĩ cia mĩrimũ ya Misiri, ũkarutwo cioho-inĩ, no nĩ ũrateta Ikũmbĩ rĩaku rĩainainio. Tiga kũmaka. Ĩtĩkia nĩ rĩkũrekererio. Ona niĩ njĩtĩkie. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩnyitĩtwo mĩgwate nĩ gĩkũrekererio. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũcio nĩ ti ũndũ wa gũkũmakia. Ngwenda gũgũkũririkania. Kamũrĩri ga gatandatũ gakoiga atĩrĩrĩ, nao araika o arĩa mataigana gũkindĩria ũthamaki-inĩ wao no gũtiga magatiga kũndũ kwao kĩũmbe gwa gũtũũra-rĩ, nĩo arangithĩirie maikarage mohetwo nduma-inĩ na mĩnyororo ĩrĩa ĩtarĩ hingo ĩkohoka o nginya rĩrĩa cira wa mũthenya ũrĩa mũnene ũgakinya. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ araika mataiganĩrire na matakindĩririe thamaki-inĩ wa Ngai, rĩu matũraga kĩoho-inĩ. Mwathani arogocwo. Matũraga kĩoho-inĩ. Ndũgetĩkĩre gũtũra kĩoho-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maheirwo kũndũ kwao kĩũmbe irima rĩtarĩ gĩturi, magĩtũra mohetwo na mĩnyororo na makĩigĩrwo arangĩri matũre mamarangĩire mohetwo na mĩnyororo. Bwana asifiwe sana. Mĩnyororo ĩtarĩ hingo ĩkohoka. Ũguo we wĩ mũthare, menya wĩ mũthare. Ũngĩũria ikũmbĩ rĩu rĩaku rĩtũre rĩnyitĩtwo mĩgwate na ũkona Ngai rĩ, ũngĩthura kĩ? Ũngĩũrio ng'ombe icio ciaku itahwo na ũingĩre thamaki-inĩ kana muoyo-inĩ wa tene na tene rĩ, ũngĩthura kĩ? Hakĩrĩ bata wa kĩ mũndũ egaĩre thĩ ĩno yothe ĩtuĩke yake no akorwo nĩ muoyo wa tene na tene? Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ kiugo kĩanyu, nĩ kiugo gĩakwa, andũ a Ngai, nĩgetha tũmanĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ningĩ o ũndũ ũmwe nao Sodom na Gomora ona matũũra marĩa makuhanĩrĩirie nakuo onamo nĩ matũire mahũraga maraya na makeriragĩria kũgwata mĩĩrĩ ĩrĩa ĩgirĩtio kũgwatwo rĩ, namo matũũra macio nĩ monanĩtio matuĩke kĩonereria gĩa gũkanania nĩ ũrĩa maherithirio nĩ gũcinwo na mwaki ũtahorekaga. Ta thikĩrĩriai, gay na lesbian ona thamaki arĩa marahĩtũkia ihiko cia arũme kwa arũme ona arĩa marahĩtũkia ihiko cia atumia gwa atumia. Bwana asifiwe sana. Sodom na Gomora kwarĩ kĩonereria. Amen. Kwarĩ kĩonereria. Na tiga gũtua andũ ũyũ ũhoro wa Sodom na Gomora, ũgũkua andũ makwĩroreire, ũgũthira andũ makwĩroreire, na nĩ ũkũninithia nginya matũũra marĩa makuhanĩrĩirie na Sodom na Gomora. Ũkũninithia matũũra nĩ andũ anyu, ũkũninithia nginya nyũmba ya thoguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ meriragĩria kũgwata mĩĩrĩ ĩrĩa ĩgirĩtio. Bwana asifiwe sana. Matũũra macio maninirwo matuĩke kĩonereria gĩa gũkanania nĩ ũrĩa maherithirio nĩ gũcinwo na mwaki ũtarahoreka, mwaki ũtahorekaga. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Na we tondũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre, tũcoke na haha na nĩ ũhonoketio, tiga kũmakio nĩ kĩrĩa gĩaku kĩnyitĩtwo, nĩ kĩroka moko-inĩ maku na Ngai nĩ egũkũiguĩrĩra tha, no gĩtigakũrute wega-inĩ wa Ngai. Ndũkone ta gũtarĩ Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Amen. Ndũkone ta gũtarĩ ũhoti nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ amũrathime. Ĩ no muge mũtihunjĩirio. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai arathime wĩra wa moko manyu, na nĩ ngenagio nĩ inyuĩ. Mũtirĩ arata a maheni, mũrĩ arata a ma. No menyerera ndũkae gwĩtonyereria thiritũ-inĩ ya arĩa mehangagĩra Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa amũre, ndũkae kũninanĩrio hamwe nao. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.